Uyu niguo gwati uria ungetheire aikari a Maralal thutha wa njũĩ iria makoretwo makinyua kuhwa, ũndũ ũrĩa matigĩte matarĩ na wĩki ũngĩ tiga kũhũthĩra maĩ maya ma marima na marĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Aikari a itũũra rĩa Ngari maroiga matirĩ na wĩki ũngĩ tiga kũhũthĩra maĩ macio na marĩa nĩ ũgwati mũnene harĩo, ritana rĩao rĩrĩ thirikari nene ya kaunti kũingĩrĩra na kũmarũmbũiya. Sisi tumeungana tukiwa wasee tukashimba hii maji sasa unaona hapa. Na hii maji ina shida mingi sana kwa sababu ni ya chumvi na tena ina affect watoto sana. Hata hiyo ya chumvi nasikia kuna mama hata wasee hapa wamepata shida ya mgongo kwa sababu ya hii maji ya chumvi. Na hapa pia tunakaribia town. Ukiona sasa ngambo hii ni town. Na hapa pia ni town tu, ni kama town tu mahali tunaishi. Hii group range yetu. Hatujawahi kupata maji tangu mpaka saa hii. Hata shule hakuna maji. Mary Reoro ũngĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ aroiga manyuanagira maĩ macio na nyamu ũndũ ũrĩa matwarĩre ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya kũharwo gatema. Kukunywa ni maji, kuogea ni maji, hata watoto wameara kwa sababu ya hii maji chafu. Tena tunaenda hospitali kwa sababu ya kuhara na kutapika kwa sababu ya hii maji. Ndio tunaomba serikali basi saidie sisi na hii maji, na tuko ndani ya tao na tunatumia hii maji chafu. Na watu tena wanakunywa mpaka maumbu anakunywa hii maji na sisi naendelea kunywa hii maji. Ũgwati ũyũ umanĩte na riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri na kũhukia ithima nyingĩ ũkĩha makĩria thutha wa thirikari cia matũũra na thirikari nene gũkorwo itarĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũthaĩrĩra thĩna ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.